Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Francis Ruiru nĩkuo thirikari ya Kiambu ĩkũgomanithĩtie amemba a kambuni ya mĩgũnda ya Gĩthũngũri Ranching makĩenda gũthũrima maratathi ma amemba aya mbere ya ĩheanĩte title deed. Hakuna kitu yote tunaficha, tunaweka kila kitu peupe ya kwamba kila mtu atakuwa na title na shamba ambayo ni ya public land ama ni ya nini ama nini, lazima itajidhirika na ijitokezee. Na nikio ithuĩ as a county na national commission nĩ tũnyitanĩte na rũhonge rwa mĩgũnda, that is the land registrar, kuga atĩ nĩ tũgũka na the final register ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩka. Ĩndĩ gĩkundi kĩnene kĩa amemba aya nĩ maumũrũrũkire makĩregana na itanya rĩa kaunti rĩa kũmandĩkithia werũ. Tũrerwo twĩyandĩkithie na mũndũ wandĩkithagio kwa Land Commissioner na ningĩ ũrĩa ũngĩ wandĩkithagio angĩkorwo kambuni ti mbunje wandĩkithagio gwĩ kambuni. Tũrerwo twĩyandĩkithie nĩkĩ kĩratũma twĩtwo gũkũ nĩ gavana twĩyandĩkithie tũke na title citũ twandĩkwo? Nĩkĩ kĩratũma twĩrwo tũtige kũhithĩrwo kahiũ na nguo? Twĩna register ya Maina, twĩna register ĩngĩ, nĩ register ĩngĩ ningĩ tũrathondeka. Ndoka ndeyandĩkithia rĩ, nake ũngĩ oke yandĩkithia ake, ningĩ tũgũkorwo na register ithatũ cia gũgũtũ confuse. Ona gũkĩrĩ o ũguo, amwe nĩ mathire na mbere na kwĩyandĩkithia makĩenda kĩhoto kĩa ũheani wa taitũ gĩthingatwo. Kĩhoto gĩtiethagwo na shortcuts. Ũguo process ĩyo ndirona ĩna thĩna, niĩ ndĩrona ĩ njega, na no njũrie mũndũ wothe wĩ mũciĩ oke arorerwo indo ciake cia mũgũnda. Kĩrĩa tũtakwenda andũ a Ruiru, tũtikwenda mbara. Amemba matanyihĩire 3,000 nĩo matarĩ na title deed. Mũikarĩri gĩtĩ wa Gĩthũngũri Ranching John Maina akĩenda kaunti ya Kiambu gũkuruhania atongoria arĩa mathurĩtwo kũrũgamĩrĩra Gĩthũngũri Ranching. Ũrĩa kaunti yagĩrĩirwo nĩ gwĩka, kĩndũ kĩa mbere yagĩrĩire verification ĩrĩa ĩraiga nĩ gwĩka, ĩke verification ya genuine directors ya company ĩyo. Office ya registrar ĩho na gwĩ kũndũ kũngĩ mangĩthiĩ gũceka mangĩenda. Ma confirm director nĩ aya, mamete maikare nao thĩ marute process me hamwe, no ti ũguo mareka. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 50 rĩu, amemba amwe a Gĩthũngũri Ranching matirĩ mamũkĩra title deeds ciao, rĩu makĩhoka atĩ ihinda rĩrĩ nĩ megũciamũkĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.